account yaku nĩ thia. Mimi nasema pole, si unasikia? Thaa ici nĩguo muona ihinda rĩa gũpost page cianyu nĩgetha muongerere likes na comment. Mũtigũcikĩrĩa ngui ici aini aya mũretua guo atĩ nĩ aini a Ngai na aini a ngandasi caitani ici. Mwĩko aratecekera aratecekeire haha Gĩthũrai haha mwĩhoko nĩ he mũndũ ũrathiaga kũmũrora. Mwĩko ambirie kuga nĩ mũrwaru tene, he mũndũ ũrathiĩ kũmũrora. Mwĩko nĩ arekagĩra nyĩmbo backup, nĩ arekagĩra aini backup. We ũramwĩhete cigana? Ũramũhete cigana agwĩkĩrĩre backup nyĩmbo-inĩ ciaku? We inyuĩ ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media na ngunyite ugeni na kuria muthenya wa umuthi tukiri mwena wa Blue Springs kuria twarikia gukorwo tugicemania na mwanake ukiri haha uria aragikorirwo agikiuga aini ni ngui na ndirakimenya gitumi gia kuga aini ni ngui no tugikorwo tukiaraniria nake angukenda ugikorwo ukiji introduce twire hihi witagwo atia na gitumi kinene gia gikorwo ugigita aini ngui. Okay, kwa marĩtwa njĩtagwo Shake Shake na ndageithia eroreri othe na gĩtũmi wanjũria gĩtũmi kĩa nĩkĩ ndĩretire aini ngui. Reke njuge atĩrĩrĩ, aini maita maingĩ aini nĩ marekanagia na rĩrĩa ũrabatara mũini ndonekanaga rĩrĩa wewe ũthiĩte, yani gũtuĩkĩte thaa ici mũini agĩa gathĩna gũtirĩ mũndũ ũrahota kũmũnyitĩrĩra. Nĩ aini aingĩ mena mathĩna na gũkũ bara, nĩ aini aingĩ marateceka, by the way mena depression na niĩ ndĩ haha njarie ma yakwa atĩ kwĩna aini thaa ici marateceka, aini thaa ici matarĩ wĩra, aini thaa ici mũndũ ona nginya gĩa kũrĩa ndarĩ, nginya nyũmba nĩ kũhingĩrwo arahingĩrwo, no etia gũteithio kũrĩ andũ, etia ũteithio kũrĩ aini arĩa angĩ, ona mauga atĩ ona angĩka event event ĩyo ndĩthiaga hatirĩ handũ ĩmũtwaraga. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire nĩ ruo, ti atĩ ndĩrarĩ ndĩmete ngui by the way, na reke nyambe njihoe mũhera kũrĩ aini acio. Nĩ harĩa kĩrĩa nĩ ndĩrakoretwo hakiri cithiĩte mũno, nĩ hakiri cirathiĩte mũno ndona ũrĩa aini maragera maũndũ maritũ. He aini na gũkũ thĩ surely aini acio nĩ marateceka mũno na mangĩaga kũrorwo na ritho rĩa athani, aini arĩa me igũrũ, aini arĩa mena mawĩra, aini arĩa mena kwĩna aini mena makanitha, hena aini mena ma event, hena aini mena ma platform cia social media mabatie kũnyitĩra aini acio nĩgetha tũtikanauge atĩrĩrĩ mũini fulani athire kũ. Nona mũini ũcio rĩ athi rĩu he aini tũiguaga marĩ a tene, aini acio thaa ici gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kũrĩa marĩ, ũcokaga kũmaigua magĩpostwo makuĩte. Koguo nĩho hau ndĩrarakarĩire na ndĩrarakarĩire nĩ ũndũ wa kĩ kiugo gĩkĩ gĩgwĩtwo mũhĩko. Nona ũndũ ũgwĩtwo mũhĩko na ira nĩ tũrarĩ nginya na sister na mwana wa mũhĩko na ũndũ ũcio nĩ wokire ũkĩnduria mũno tondũ mũthenya ũrĩa mũhĩko akuire kila mũini aikirie rest in peace page-inĩ yake. Nona ndĩũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mũhĩko rĩ magĩte kũmpost mbere ĩyo nĩkĩ? Koguo nĩkĩo gĩatũmire ndaturirwo nĩ ũndũ ũcio kwaria ma ndĩraria ndĩ mbere ya Ngai. Mũhĩko tũratũrĩte nake Simba Center nginya thutha ũyũ tũratũrĩte nake Simba Center na mũhĩko nĩgetha numane na ndĩrauga mbere ya Ngai na ũrĩa ũtegwĩtĩkia ikare. Mũhĩko twanauma taũni ti thaa ici no nĩ gatene hanini atarĩ na fare, tũikarĩte hau niĩ ndarĩ na igana na ngari ya kuma taũni nginya Gĩthũrai yarĩhagia ciringi 80 o mũndũ, koguo yambindirwo tũrũgame hau stage hau ngari-inĩ cia BS nginya kuma thaa ĩmwe nginya thaa ithatũ na nuthu ĩrorete thaa inya nĩgetha tuone ngari cia ciringi 50 na ĩrĩa tuonire na ndĩrakwĩra ũguo ndĩ mbere ya Ngai ĩrĩa tuonire ngari ya ciringi 70 tũkĩrwo no tũingĩre tũrũgame, tũkĩingĩra na tũkĩrũgama. Mũhĩko ekĩrĩte ngũbia ya kinya nĩ arũgama ngari-inĩ na nĩkĩo igua ngĩaria na ruo rũingĩ ũguo. Mũhĩko akĩrũgama ngari-inĩ ũguo agĩkĩra ngũbia nginya tondũ kila mũndũ nĩ aramũmenya. Mũhĩko akĩrĩra, mũhĩko nĩ kũrĩra ambirie kũrĩra, koguo ambia kũrĩra anjokire kũnjũria atĩrĩ Jemu ngũrie atĩrĩrĩ nĩ niĩ mũhĩko ndĩrarũgama ngari-inĩ ndanjarĩirie rĩngĩ nginya Gĩthũrai agĩthiĩ akĩoya tuktuk ciao cia mwĩhoko na niĩ ngĩambata 44. Koguo ngĩigua ngĩaria na ruo nĩ atĩrĩrĩ andũ acio marĩ kũ? Walikuwa wapi? Marĩ kũ? Nona koguo rĩ ndiraragia na niĩ hau ndiretanire onogo ndiretanire ngui nĩ harĩa o mũndũ othe nĩ arakaraga na o mũndũ othe nĩ arĩ marakara make. Koguo ndirametaga ngui tondũ atĩ nĩ ngui, no nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũnyitane atĩrĩrĩ, tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ he aini ndirakora nĩ aini nĩ marateceka na hena aini marathimĩtwo nĩ Ngai, hena aini mena page ciao ciĩna andũ mothani nginya 100,000 no mũndũ ũcio ndangĩposti rwĩmbo rwa mũini. Ngũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jemo, we ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndĩ producer wa music. Wa music, yeah. Yeah. Wauga wĩtagwo Shake Shake. Yeah. Nĩ ũrĩ waina we? Niĩ ndĩ mũini. Okay. Ũngĩtarĩria atĩa ũhoro wa relationship yaku na ya aini na Mũhĩko? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, Mũhĩko ararĩ mwendi andũ. Nĩwona? Na aini aingĩ mũti na okorwo he aini tondũ nĩ njũĩ ĩno nĩ mekuona ĩno. Gũtirĩ mũini thaa ici ũtandĩkĩirwo rwĩmbo nĩ Mũhĩko. Gũtirĩ mũndũ thaa ici ona no age kũrĩhĩrwo maũndũ maingĩ, no he mũndũ ũtuĩtwo hiti nĩ Mũhĩko. No aini no marege gũkĩra mauge ũguo, niĩ ona ndĩ mũnini ũguo, reke ona ngorwo nĩ ũrĩa guothe gũgũthiĩ gũthiĩ. No kĩndũ kĩho nĩ atĩrĩrĩ, tũmenyage tũheage mũndũ ihũa rĩrĩa muoyo, tũtigeterere mũndũ athiĩ atĩ njigue we brother nĩ wathiĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩna bata waku. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩratũmire njĩke atĩa, na ndakwĩra ma mũndũ ũrĩa wandĩkĩirwo rwĩmbo nĩ Mũhĩko nĩ aingĩ mũno matuĩtwo hiti nĩ Mũhĩko. Na mũndũ ũgwĩtwo Shake Shake, no nyende gũkũria atĩ nĩ ndaigua nĩ ũraheana karũgano kegiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko mũno, no nyende ũtũtarĩrie hihi relationship yaku mũno mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko. Mũhĩko rĩ, Mũhĩko ona hena rwĩmbo rũrũ rwakwa rwa mũico nĩ ũranyandĩkĩire, ũyũ nĩwe Ngai, nĩ rwakwa rwerũ. Koguo nĩ twacemanagia harĩa Simba, nĩ aikaraga hau akĩenda gwĩkĩra backup, na ngiuga guo andũ a Simba Center arĩa mararigĩrĩirie kũu nĩ moĩ, ĩĩ nĩ moĩ atĩ Mũhĩko aratũrĩte aikarĩte thĩ hau agĩeterera backup na gũtirĩ mũndũ ũramũheaga. No mĩaka kaba kwaria matikahithe maũndũ, gũtirĩ mũndũ ũrekaga atĩa, gũtirĩ mũndũ ũramũheaga backup. Mũhĩko nĩ araumaga hau ũguo. In fact ona mũirĩtu wake e gũkũ, no nyende tũthiĩ ithuothe, okorwo ndĩraria maheni, twarie ithuothe. Mũirĩtu wa Mũhĩko e gũkũ Blue Springs, na nĩkuo tũrĩ thaa ici, no tũthiĩ na tũmũkore. Thaa ici andũ marauga ũhoro wa Mũhĩko no matirarora ciana iria citigĩtwo. Hena mwana wa Mũhĩko ũrarĩkia class 8 thaa ici, na nĩkĩo ũraiguire mathiko ma Mũhĩko nĩ megũikio next month. Nĩwona? Okay, ngũria atĩrĩrĩ, wauga we wĩ mũini na wauga ũhoro wa relationship ya aini, aini manyitanĩrĩre. We ta mũini rĩ, ũnyitĩrĩire aini aigana tukuonania wĩ producer na ũrĩ o mũini? Niĩ reke njuge atĩrĩrĩ, mũini angĩũka niĩ ũhoti wakwa mũini angĩũka, tondũ studio nginya ĩkĩrĩ ho rĩ, mũini angĩũka nĩ ndĩmwĩraga no ũgĩke audio. Okorwo nĩ he mũndũ wĩtagwo Safara Gathimiti, na onake agoka hau nĩoyaga video makanyitana na e haha yũrĩ harĩa, okorwo ndĩrahenania. Koguo rĩ, koguo nĩ ũnyitaga. Ĩ mũini angĩikara atarĩ na thĩna age gũka gũkwĩra ena thĩna ũmũteithie rĩ, nĩ ũkũmenya kana ena thĩna ũcio? Ta reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, mũrata waku nĩ ũrĩa ũrenda kũmenya ũrĩa ũhana, gũkĩire gũtukire nĩkĩ ũkire, ta rĩu no nguone o rĩmwe wacenjia, nĩ ngwenda kũmenya wacenjia nĩkĩ. Nĩ okorwo ndĩ mũrata no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ena stress ndaregaga, ndũngĩaga kũmenya mũndũ ena stress. Mũndũ wothe ena stress nĩ acenjagia. Koguo atĩrĩrĩ, nĩ wega ona mũndũ atakwĩrĩte thĩna, okorwo wĩ mũrata wa ma, okorwo wĩ mũrata wa ma, ũbatiĩ kũria mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna stress. Aya, ngwĩre thaa ici haha tũrĩ amemerekia, ũrona ici ciothe nĩ kamera na station tofauti tofauti, tondũ tũraruta wĩra ũmwe na andũ aya othe rĩ, nĩ kuga tũrĩ arata ithuothe. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, no mũkorwo mũtarĩ arata. No na nĩkĩo ngũthiaga hau njuge atĩrĩrĩ, ndũrabatiĩ kũ blame aini marĩ othe, tondũ ndũĩ relationship ya mũini na mũini ũyũ wĩna thĩna, nĩma. Koguo rĩ, na Ngai nĩ mwega nĩ wa apologize, na nĩ ndĩrenda ũ apologize rĩngĩ wĩre andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrata ũra abandon rĩ, hau nĩ sawa, No ti atĩ kuonania atĩ ithuothe nĩ tũinaga rĩ, atĩ tũrĩ arata ithuothe. Kwĩna mũndũ yes nĩ tũraina ithuothe, no kwĩna mũndũ ũtarĩ mũrata wakwa, no tũrĩ in the same industry. Koguo no nyende wa apologize o rĩngĩ, wa apologize re mũndũ, tondũ ona ithuĩ blogger nĩ ũraugire ithuĩ blogger, ithuĩ twĩ blogger twĩ ngui ona ithuĩ. Wambe wa apologize re aini, arabu tũcoke tũthiĩ rĩu haitũ. Okay, mũini wĩ hau nĩ ndĩrarumania ndĩretana ngui, no ti kwenda, nĩ kũhĩa ndĩrakoretwo rĩmwe mũndũ o mũndũ nĩ arĩ stress ciake, na in fact reke ngwĩre ma ngĩrekondi kanyamũ ndĩrakorire na thimũ, ndirarekondaga trend, ndirarekondaga gathiĩ handũ, niĩ ndĩrarekondaga ndũme he group tũkoragwo ndĩ nayo ya aini, ndĩragatũmaga ndĩgaikie. Ndiũĩ niĩ ndĩrakorire ndagaikĩtie TikTok, ndaikia TikTok tondũ TikTok yakwa ndĩrarĩ na andũ aingĩ rĩ, kũhingũrĩra rĩake ndonire konetwo nĩ andũ 40,000, ndĩrambia kũmaka, ndambia kũmaka tondũ kũrarĩ ũtukũ rĩ, ngĩũkĩra rũcinĩ ke 100,000, ngiuga ningĩ gũthiĩ kũkaruta rĩ ke 200,000, koguo ndingĩrahotire gwathiĩ tondũ nginya ndĩrambia kũhũrĩrwo nĩ andũ andũ me US thimũ, angĩ me Dubai, tondũ nĩ karathire mũno. Tarĩu ona he ahunjia manjĩtire ũmũthĩ, tarĩu ira nĩ tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Elijah Mira na aranjarĩria mũno, nĩ tũrarĩ na Tiriza wa Mbui na aranjarĩria mũno, nĩ tũrarĩ na Magi na aranjarĩria mũno, aranjĩra irumi ti njega, no kaba ũguo ũraririe nĩ ũraririe ma, no ũru ũratukanirie na irimu. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, cititeagwo ciothe, hau ha ngui rĩ no tweherie, no kũu kũngĩ rĩ kwa message rĩ gũtigwo. Moe message, oyai message, niĩ ndauga pole ai kũrĩ aini othe a Kenya, mũndũ wothe wĩtagwo mũini nĩ ndauga pole, na niĩ ndigacoka, niĩ ũcio ti mũtugo wakwa wa kũruma, ndĩ mũhonoku by the way, no nĩ harĩa mũndũ ahiũkagĩrwo, o mũndũ wothe nĩ ahiũkagĩrwo, na aini acio othe arĩa ndĩretire ngui twĩ nao gũkũ Blue Spring thaa ici, kana nĩ maheni twĩ nao gũkũ othe, gũtirĩ mũini tũtarĩ nake, kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene twĩ nao gũkũ. Koguo no nyende ona harĩa megũthiĩ kwĩrorera mamenye, merwo mamenye ndamera pole, na no kĩndũ kĩega nĩ tũnyitanĩrĩre, tũrũe mbara ĩno, tũtingĩhota tũtekũnyitana. Gũtirĩ mũini mũnene na mũnini, he mũndũ ũnjĩre atĩrĩrĩ atĩ mũini mũnene na mũnini, inyuothe mũraina kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ Ngai kanini na gũtirĩ Ngai mũnene, inyuothe tũraina Bible ĩno, kĩrĩa gĩkoragwo ho nĩ ihinda rĩaku rĩakinya, ihinda rĩaku rĩakinya, rĩa ũcio ũrona thĩ, we wĩ thĩ agakorwo igũrũ, nawe nĩ ũkenda akũgucie, nawe igũrũ ĩtiga kũgucio wĩ thĩ, ũguo nĩguo ndĩraminaga. Nĩwona rĩrĩa ndĩna thĩna tiga gũpost rĩrĩa ndĩ thibitarĩ kana rĩrĩa ũkuire, kana rĩrĩa nguire, ta rĩu ndĩna nyĩmbo njerũ, gũtirĩ mũndũ ũnipostĩire, rĩu tũrainire na mũhĩko, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, ngeretie andũ na niĩ no ngũrute, tiga thimũ yakwa ĩtarĩ haha nĩingĩakũrutĩra, ngeretie kwĩra aini arata akwa post, no rĩrĩa mangĩigua ndĩ thibitarĩ, ta he hĩndĩ ĩmwe ndahingĩirwo nyũmba, marĩ a mbere gũposti, mahingĩrwo nyũmba, nĩ ndahingĩrwo nyũmba na magĩũka kũnjetha kũrĩa ndakomaga ibanda-inĩ, hau nĩho ruo bado wakwa raumire, na nĩ thiĩte kwĩ mũndũ ngamwĩra ndeithia, ndeithia, na ona rũgano rũu rũngĩ rwakwa no rwa trend, tondũ mokire marĩ othe aini rĩrĩa meka atĩa, ndĩna thĩna, ko tangĩte mũndũ ihũa rĩrĩa muoyo, hau nĩho ndĩ na ndigũtiga kuga ũguo. Wona nĩ ndaina rwĩmbo rĩ, tondũ aini nĩ aingĩ gũkũ marenda platform, nĩwona aini nĩ aingĩ marenda platform, koguo nĩ wega we wĩ mũini wĩ hau na nĩ ũrenda gũteithia mũini mwenzako, ona ndũkamũhe mbia na nĩ ũramenya we account yaku nĩ thia. Mimi nasema pole, unasikia? Tigana nake. Hebu muondoe tumalize. Tuthi na mbere. Ona, nime apologize kwa kila mwimbaji. Nĩ nda apologize kwa mũini wothe. O mũndũ wothe nĩ ahiũkagĩrwo na ti ni wa mbere kuga ũguo. He aini aingĩ nona mahiũkagĩrwo, ona nĩ ũhiũkagĩrwo wĩ gwaku no kauga ũndũ. Na ndauga kĩndũ kĩa mbere, ndauga kĩndũ kĩa mbere, ndirarĩ nyamũ ĩyo ndĩmĩikie trend, no ũrĩa wikaraga ona ũngĩrora harĩa ndĩraikarĩte, ndiraikarĩte ĩ trend. Koguo aini othe nĩ ndauga pole na tũnyitanĩrĩre. No kĩndũ kĩega nĩ rĩrĩ, o mũndũ rĩ, o mũndũ rĩ, teithia mũndũ rĩrĩa muoyo, okorwo nĩ rwĩmbo rĩ, postera mũndũ, noguo ingiuga. Aha. Na ithuĩ blogger, na ithuĩ nĩ ũratwĩtire blogger na ũraiga ona ithuĩ twĩ ngui. Ithuĩ othe aya ũrona haha ũraiga tũrĩ o ngui ona ithuĩ. Kĩndũ kĩmwe, o mũndũ ekũrakara gwake, o mũndũ nĩ arĩ kũrakara gwake. Ngiuga ũguo rĩ, njũrie kĩũria kĩmwe, he mũndũ rĩ haha woka kũnjũria story yakwa kana gwetha mũndũ, reke twarie ma. Aingĩ no makorwo hihi ta rĩngĩ matirakũĩ kana matikũĩ. Ndanetha namba eko he andũ ta itano iguo nginya thaa icio na tũngĩthiĩ ngoretwo ngĩmaikĩria message, nona at least moke maĩ, nona mũcani ndanamwĩra mani connect na andũ, tondũ there is a time ndagereire thĩna mũingĩ, ngĩhingĩrwo nginya nyũmba, my mom twakomaga nja, no ngĩthiĩ ũrore Kĩgoco FM twathire na muna cũĩyo, nona. Koguo ngiuga atĩrĩ, ngiuga ũguo rĩ, ndarĩ na ruo rwa rĩrĩ, okorwo rĩrĩa ndĩ haha thĩna-inĩ mũtiranyenda rĩ, nona, okorwo rĩrĩa ndĩ haha thĩna-inĩ ndiramuona rĩ, the time rĩrĩa ngũthiĩ harĩa nĩguo ndakwo nĩguo mũgũka gũposti, rĩu thĩna wakwa wokĩire hau. No nĩ nda apologize kwa kila mũndũ, nĩ nda apologize kwa bloggers, any bloggers, nĩ ndauga pole. Na reke njuge ona nĩ Ngai watũma tũcemanie tũke ha mũkorwo haha, niĩ ndauga pole kũrĩ aini na kila mũndũ, tũrĩkie maũndũ mau. Sawa sawa. Ndĩna kĩũria. Ũria. Mũthuri ũyũ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mwarĩ na mwĩko ona ndarĩ fair. Platform ĩno ũrahũthĩra kũruma aini rĩ, nĩkĩ ũtangĩahũthĩrire kahinda kau kuga mwĩko ena thĩna? Okay, nĩ ũndũ wa maũndũ rĩ, na nĩ ũndũ wa nginya time na ndona andũ nĩ andũ mambia kuma na machungu rĩ, kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, account yakwa kĩndũ kĩa mbere ndĩrarĩ na andũ aingĩ. TikTok ĩno ndĩrekire nĩyo ĩraguciria andũ. Nĩ ndageretie no ndiathiaga. Ũguo nĩ wekĩte video ukiuga mũndũ ta Mũthukena? Nĩ twekĩte, no rĩu kĩrĩa twekĩte rĩ, twekĩte ga clip kanini tu, koguo nĩho hau kĩ rĩu rĩ, ĩno na TikTok nĩ ndiakwa niĩ ndirekaga ĩthiĩ, ndirekaga ĩthiĩ na gũtirĩ, na nĩkĩo ona ndinagweta mũndũ onao. Na niĩ ndauga pole na nĩ ndauga mũnjohere, tondũ o mũndũ arakaraga kivyake, nĩwona, o mũndũ arakaraga kivyake. Na inyuĩ rĩ, mũini oka kũrĩ inyuĩ rĩ, ĩtĩkĩrai, ona ngorwo ndoĩkaine, ĩtĩkĩrai kũmũhe interview. Inyuĩ ona inyuĩ nĩ mũra boost aini na interview cianyu, nĩwona, nĩ mũra boost aini na interview cianyu. Koguo the thing nĩ rĩrĩ, boostagai aini rĩrĩa twĩho. He aini aingĩ mauma gũkũ underground, manyitei nao nĩgetha makinye ha harĩ igũrũ. Nĩ ũguo noguo ingiuga. Okay, nĩ thengio mũno nĩ ihinda rĩu rĩaku na pole nĩ ũguo gwakĩhanĩka.